Rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na gũthanda na arĩmi matũũra-inĩ no kwĩharĩria nĩguo mahande irio ciao, ona gũtuĩka amwe ao marĩ na guoya atĩ mbura ĩno yaiya gũkorwo ĩrĩ ya ihinda inini. Icera-inĩ ritũ matũũra-inĩ ngũrani mwena wa Olenjolorok na Ndaragwa kauntĩ-inĩ ya Nyandarua, tũracemania na arĩmi marĩ na macembe marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũharĩrĩria mĩgũnda yao, gũkũ nao arĩa angĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhanda waru. Tũtiramenya kana nĩ ĩgũthiĩ kahinda kanene, no kũringana na harĩa tũrĩ rĩu mweri mwaka-inĩ rĩ, nĩ tũrona yahota kwenderea, tondũ tũkĩhandagĩra mweri wa March kana gatagatĩ-inĩ ka March hau ũguo, ũguo nĩ tũrona yahota gũkĩenderea. Kũringana na arĩmi arĩa twaranĩirie nao mambĩte kũhanda waru nĩguo mone ũrĩa mbura ĩno ĩkura nĩguo mambĩrĩrie mĩhang'o ya kũhanda mbembe amu marĩ na guoya mbura ĩno yaiya gũthiĩ ihinda inini tu. Tũgakĩanjia na waru tondũ tũtinanjia na mbembe, twambia na waru tondũ tũtiramenya biũ kana mbura ĩno nĩ ĩrĩa yuraga biũ kana nĩ ĩno ya maguna. Ĩĩ tondũ waru itikoragwo na thĩna mũno ta mbembe, tondũ onacio rĩu haha cikumĩrĩra na kabura gaka rĩ, no cieterere ĩrĩa ĩngĩ. Ĩĩ rĩu tũkĩrora tuona mbura nĩ ĩrenderea tũkĩhande nginya mbembe rĩu. Arĩmi aya maugĩte marakorereirio nĩ mbura ĩno mateharĩirie ũrĩa kwagĩrĩire, kuona aingĩ ao matirahotete kũgũra mbegũ kana bataraitha iria maugĩte irĩ na goro makĩria. Tũreharĩirie mĩgũnda-inĩ na hihi mbegũ icio tũgakorwo nacio, no rĩu ha mbura rĩ, mbura ithuĩ kaingĩ tũthiaga na ũrĩa rĩngĩ weatherman aratwĩra kana mũndũ wa rĩera agagĩtwĩra mbura nĩ ĩkwanjia rĩngĩ March kana rĩna, no rĩu ta ithuĩ rĩu ta rĩu February rĩu ta ĩno ĩraurire rĩ, arĩa aingĩ harĩ gabura kauraga February kanini twĩtaga maguna, maguna ng'ombe kauraga kanini, ithuĩ tũtiramenya wega kana nĩko gaka kana nĩ kũringa ĩringĩte, no nĩ tũgĩbangĩte mbegũ nĩ tũgũrĩte, bataraitha ciho, rĩu no tũkĩambĩrĩire gwĩkĩra waru. Maya magĩthiĩ na mbere kauntĩ-inĩ ya Embu, ataaramu a ũrĩmi morĩtie arĩmi matikambe kũhanda na mbura ĩno nĩguo gwĩthema gũthũka kwa irio. Mbura ĩno mũrona ĩkiura kiumia gĩkĩ tũrĩ, ti mbura ya kũhandĩra, nĩ tondũ mbura nĩ gũcoka ĩthire. No mbura ĩrĩa yagĩrĩire kana ĩrĩa twĩtaga the normal rain ya kuma mweri wa gatatũ nginya mweri wa gatano, kũringana na andũ a meteorology, maratwĩra mbura ĩkambĩrĩria kuma kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa gatatũ, ĩthiĩte na nĩ gũkorwo ĩrĩ mbura njega, ũguo andũ maharĩrĩrie. No tũthiĩ losses kana tũthiĩ ngarama tũtabatiĩ kũthiĩ nĩ ũndũ wa kwĩthĩka. Koguo nĩ ingĩũria mũthikĩrĩria ndakabande tene, tweterere ihinda rĩu twerĩtwe nĩrĩo rĩa kuma mweri ikũmi, 15 kwambata hau, tondũ nĩ twĩrĩtwo mbura ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩ nyingĩ na ĩ mbĩganu ya kĩmera gĩkĩ kĩnene kĩa 2026 nĩyo long rain season, tũtigethĩke mũno thaa ino. Ataaramu aya maugĩte mbura nene ĩtanyĩte kwambia gatagatĩ-inĩ ka mweri wa gatatũ na ũguo irio iria ikũhandwo ihinda-inĩ rĩrĩ itikũhota gwĩtiria na gweterera mbura ĩyo. Ona thengia wa moritũ matiganĩte, arĩmi marĩ na matanya thutha ũcio nĩ magũkorwo makĩgĩa na bũthi wa magetha. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kauntĩ-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.